Aniritana ria mutumia wa ngavana kaunti-ini ya Laikipia na uria no mumemba wa kiama kia mawakiri na munini wa kiama kia mawakiri Afrika ya irathiro akiuga wingi wa ohwo njera-ini umanite na andu gukorwo matari na mawakiri ya kumaciririra. Nikitia ritana kwi mawakiri kunyitanira na ruhonge rwa ucirithania kuheana motungata ma gucirira aria maikio rumande akiuga amwe makoragwo magumirwo ni thitango huthu no makaga mundu wa kumaciririra. Kwiyumiria mweri wa November no tondu ni tukoragwo na legal aid week ta mawakiri no mathie na mbere kwirutira na ku offer legal aid tondu ta officers of the court itwagirire kwirutira according to section 4 of the Law Society Act guteithiriria haria tungihota na kurumirira cira ucio nginya wone ni wathira. Ohwo nioritie thirikari kwendekithia ohwo rungu rwa kandi ya NHIF niguo kuhuthiria ruhonge rwa njera murigo wa urigitani riria ohwo marwara kuria ningi oritie ruhonge rwa ucirithania gwethaga cira ga gutuithanagia macira maria mena watho wa meciria akiuga ni ugwati munene kumaturanagira na ohwo aria angi kwa ihinda iraya. Mbeca iria iratumika gutwara andu aya thibitari tikoragwo ciebangire kiria ciebangite katika budget ya prison. Koguo ndirahoya tungirora andu aria magirire gukorwo na benefit ya NHIF turore as much as turarora the elderly na the expectant mothers turore aria menjera ona mahote guteithika me guku. Kwaragio hinde icera njera-ini ya atumia ya Thomson. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo.